ni thaisi andu ingi maramena ni riri I'm talking the fact. Nwanyita na the second thing ni ndangihota kugondireka. Mwangi wa Wanjohi alias MC Zaku the critic officer kuma county ya Nyandarua ni muhuri wa biashara na oikaine muno guku nenda-ini cia ukinyaniria na muno makiria rurendo rwa Facebook uria huthagira na njira ya guikia miturire ya andu kabiru na kumimurika. Kuringana na Zaku uria wetaga the critic officer augaga endaga kumbura maria andu aya mekagira hitho-ini amaige mothe utheri-ini atagwitigira kindu ona kana mundu. Akiaria MC Zaku ni atetagira bloggers aria mamemerekagia maundu matiganite kugerera digital platforms iria neyo mitambo ya kiriu kuona riria mandika undu mokagirirwo na makahurwo na njira nene na muno makiria ni andu aria maigweta guku bururi-ini. Ngona wira uria muritu bloggers citu ciko cikiruta niguo muri atumira mbeca ciake athiku ya content nyahururu niguo etereire ariho ni YouTube na blogger ni wira na andu mabati uko na tufati kuhemba wira mandu rangi gitio riu ni hindi andonire bloggers ona bado no marahinyiririka na no mari na bena kuhinjiririo ri tutangigitika niguo bloggers ni entertainment industry I swear thaici blogger the mangihinga mauge matia post oro wigie muini othe uti mundu ngimumenya. MC Zaku uria ugaga ni mwaria ma etendwo ni atetagira aini aria mainite hau gabere iria nyimbo ciao ciahuthirwo ni aini a kiriu na kuina arita cover songs matari na rutha rwa mwene. So ni athia hoe muthuri uyu rutha muthuri nake nigetha akenere uria agikire na muthuri atumite mbeca ciake ruta rwimbo ru na hindi kwa samate caka nginya ukira tha ici rwimbo nigetha rumerwa na nginya mweri mieri iri tha ici inaga tha ici hoini rwimbo rumire nigetha muthuri uyu akenere ndumuhoe rutha. Kwa ihinda riri MC Zaku akoretwo ahingiirwo njera-ini imwe guku bururi-ini na kuria muthenya wa umuthi akuhinguragirwo thitango thiini wa igoti ria Milimani. Kurerikana uria wohithitie MC Zaku ni muhuri wa biashara wi gatu guku bururi-ini wa Kenya thutha wa Zaku kuhithuria guikia gabiru na kumurika muturire wake. Arumiriria Zaku maraiga kuringana nao Zaku ndagirirwo ni kuohithio kuona aragia ma etendwo aria angi makiuga ni abatie kuonana na watho. Hihi woni waku mwiroreri ni uriku? Zaku akiaria thiini wa interview-ini imwe iria eriga kuhungwo mahuri ni mumemerekia wa nenda cia ukinyaniria Nyarari ya Murang'a augire we amenagirwo ni kundu wa kwaria ma na ona thengia wa kurumwo na kunyururio no wa guthie na mbere na gwika uthuthuria wake na kurehe waragania utheri-ini. Ni thaisi andu ingi maramena ni riri I'm talking the fact. Nwanyita na the second thing ni ndangihota kugondireka nwanyita nona hindi wina tho nyingi ukamenya hindi urakinya ikinya rimwe mbere. Thutha wa MC Zaku gukorwo akihingurirwo thitango thiini wa igoti inene ria Milimani riu ni akorwo akirekererio na ni agakorwo agigicokereria thiini wa igoti-ini riri mweri ukite tariki 12 na kuria arekererio na cash bill ya shiringi 100,000 na bodi ya shiringi 300,000. Uguo niguo maundu magiikaire mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media na niguthi na mbere na kumenyithia maundu uria maguthie na mbere na gugiikara no kwa ihinda riri nguhoe uthie na mbere na kwirorera video citu andu kariganirwo gukorwo ugisubscribe thiini wa YouTube ya Gikuyu Flavour Media kuona ni tuguthie na mbere na gukurehera mohoro maria mothe marahanika guku bururi-ini no kwa ihinda riri gwendithiria mahinda mega nie njetagwo Nyarari ya Murang'a. Ao ni mariganirwo wira wao kuhatwira nagema aiko we blogger ri gabakuri gakuhothithia tiga nako nwanyita blogger ndu wa kwaga mbeca kwao ri ndu raithio turamaima content maka kindu gya post ri mamenyire thiri atu wahothithiri mundu 100,000 ri nduraga 10,000 nwanyita which ti uru tondu mucio aretha uria guteithie niguo na tauni na ndi murwaru ri getha mundu uyu ukuhota gukinyira andu eri andu atatu nwanyita giugo guo ndauga atiri blogger stick to your line. When a blogger blogger utegumaka no tondu blogger icio matiendaga nginya ukorwo na mawakiri ri koguo ni guthondeka video yako haini ngwenda ute video wae kuruta nguthi turethi kuigire umirute ko blogger ucio ndakona kindu
Nonyita if ni blogger to support blogger citu. Na citigenda gwituka ina maundu maingi. Ni urona Mugaiva githi kuhothithia we? Ni urona acio gethe magithi kuhothithia? Niki? Moyo wira ono wa bro. Koguo ri ona ningi wa bloggers mena wana muingi ri. In the other way, the other side no ithu turamaima. Ta wenda kuima content yo post ki. Hĩndĩ ya ngoma rĩkirie na ndie yarĩ hinya wathirĩte wothe ndeciragia ngoma kũnotonga ithe wake gũtirĩ kĩguni no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie irema nĩrarĩ na cia ruo iria ndaruarĩtio hĩndĩ ĩyo tigane mwathani ũratharire ngoma gũtirĩ kĩhurũko no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie tondu wĩra wake no gũthũkia ndĩgana kũnoga cĩru wakwa no Ngai no rĩrũgama naniĩ no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie ũngĩkanenda gũthiĩ haraya tiga kũrora maitho tete rora kũrora niĩ nĩũgũtoria hĩndĩ ĩyo conorire Saitani no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie hĩndĩ ĩrĩa ngoma rĩkirie na niĩ yarĩ hinya wathirĩte wothe ndeciragia ngoma kũnotonga kumbe wake gũtirĩ kĩguni no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie